TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Nwega muno Wangari Maria wa Muigana ni undu wa riboti iyo yaku ni ngwenda tambe tukire tugicokeria nego kumenyithia ati thirikari iri meharire-ini ma kuhaririria makombe ma kuiga irio nyumu ni undu ni kuratanya gukora na magetha maingi maria merigirirwo kuma migunda-ini itu tugucokeria na icoreke tambe tuikirie. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Tugaga atiriri ni gukaga gitaraire kana ni gukaga kirumo utuku uko ni uraire wega na ugicoka gukira rucini ugatungana na maundu mange marito muno. Kenya tutiharirie ona hanini. Percentage area iharirie ni 2%. Koguo ni urakiona percent ino ege uria area exposed. Nisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thandi cia uriro wa wendo. Uturire mwana kwa imamu wanyu. Na amutiga ku. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubi othie. Ndumurano na ngahia cia mĩciĩ nĩ ndogo. Leo ni ihinda rĩa gũtua ta actress. Na wĩtue fiu ũndũ ũngĩheo wĩra kwa sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Hari ni agũka. Wewe tukimenya mathena marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya Ithagariene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkahĩtũkuo. Nwega muno ni undu wa guthina na mbere guikarania na thirikari iri meharire-ini ma kuhariria makombe ma kuiga irio nyumu guothe bururi-ini kurumirira magetha maingi maria merigirirwo kuma migunda-ini. Murugamiriri wa motungata ma muingi bururi-ini Felix Koskei augite thirikari ni iraruguria ikereka ria keri ria uheani wa fataraitha ya thogora wa thi ica ikuhi. Julius Karithi wa munene ni mwarikto wa mohoro na nuri no horo cio makiria. Orurura guciriria maitho ma aingi migunda-ini thutha wa ihinda iritu ria ng'aragu iria yahutirie muturire wa andu na nyamu. Riu kuri na mwihoko wa umithio wa irio migunda-ini makiria kurira marimaga mbembe. Thirikari riu ikirika mehariri-ini ma kuhariria makombe ma kuigana kumithia irio icigo-ini itiganite bururi-ini. Icirĩro riake mwena wa Rift Valley, murugamiriri wa motungata ma muingi bururi-ini Felix Koskei augite ni gukinyaniria mehariria maya na gutigirira gutiri irio cianangika. Thirikari ni kugura macini 70 cia kumithia irio na gutura ingi 36 iria thuku. We are now focusing on post-harvest management, and therefore the government has rolled out a plan to ensure that National Cereals and Produce Board depots are repaired, rehabilitated, refurbished, so that it will be ready to receive this produce from the farmers. Itemi-ini ria gwikira arimi hinya na gutigirira ati ni kwagĩa na umithio munene migunda-ini. Thirikari ni yarire mubango wa kuruguria ikereka ria keri ria uheani wa fataraitha ya thogora wa thi, ona gutuika icigo imwe ikoretwo igicokia kwaga kana kwamukira fataraitha nini. We can see the impact of the fertilizer subsidy that the government introduced early this year. We can see production. We can see the kind of
yield that we are expecting. And we are very happy because I think in another 2 months, shortage of maize, shortage of food in this country will be a thing of the past. Arimi moritio guthina mbere na kuiyukia njira cia kiriu urimi-ini niguo kuongerera umithio migunda-ini. Akenya mari na mwihoko wa guikuruka gwa thogora wa muturire kumana na kuongerereka kwa magetha ma mbembe migunda-ini. And I want to urge all the farmers not to take their maize on roads. Even the traders themselves. Take your maize to National Cereals and Produce Board. Let it be tried. If you want to take them back home, fine. But National Cereals and Produce Board will even provide a space for you to keep your maize if you are not selling that time. So we are very clear, and we want to make sure that farming is a business and there is comfort in farming. Gerifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene. Na niwega muno Julius Karithi wa Munene ndu wa ripoti iyo yaku na ripoti yaku niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maitha riria thinacara mohoro mangita macio kumamukira ona cihanda thaa ithatu ino rathi na mbe na kwirora ito tafarira ya Inoro rucini hore hothe uri karibu sana aiko wikuria diaspora ta Charles Wango ndu uri ukora kore Nebraska geithika muno aiko wigo ku bururi-ini o haria hothe uri na kana ni mwana urahariria kana ni gacai uranywa kana ni kwihariria we uri haria ni getho thie wira kana ora ire wira wokira wokinya nyumba ru amba kuigira kinduve hau gitini ni getho wirora Inoro rucini. Good morning gweto no mutheni mweri mweru mutheni mweri wa kanana mweri mwe wa inana Wilson Mwangi geithika muno Njoroge wa Kihara geithika muno na njira kuri ori Raija Kimani wa kuri akita Kandara andu ngima gwitaga wa Kiamara comedian geithika mundu gwitwo Magi wa Githumu geithika wikuri Githumu na ngora Githumu wa Kinya hau gwa andu etagwo Goe ugethire mundu etagwo Mauso Murugi Pinya geithika muno good morning no rega thengio ni ndu wa Ngai gukuhe mweke ungi Terian Cheriot wikuri kuri etagwo Nanyuki Murugai Estate uraiga we mitambo-ini Lois Gogi wikuri Girigiri town geithika mundu gwitwo Lucia Tesh ni ndakuona uraiga happy new month kuri nyu Njoroge na kama une John Gicuki na muruto Isaac Mathege aranjira geithika imuno ntumwendete ngithiria maito moji ali nyina wa mathwa ari kuria kurugito kia wa ithaje. Haya mundu ogwetwa atia mundu ni gwenda mundu gwetwa Macharia wa Amazing haria supplies haria Gikomba ageithire mamu wa wetwa wa Mwati haria gitegi koragwo kuria kundu gitagwo Muranga mundu gwetwa Mathege wa Kabiru ndona ndumiri yaku na wanjira nduri wahitukwo ni tafarira no ya Inoro rucini mwalimu Weston na no gwaranjira mundu ogwetwo Bidan kama ugicuki we haria ke unit ona ni ndakuona na mundu ranjira etagwo Simon wa Shira kana Maguna ze haria Kilele Mall geithika muno na ugethire nyina wa Muthoni. Haya MCA wa kuria kundu gitagwo Konyo Kamiri wa St Mary geithika muno ndakuona na mundu ngira etagwo Joe Modia ona geithikira oro hau. Ni ngwenda kuhera pole kama ukwe mundu gwetwo riri nigetha njuke kuri we nigetha uhuthire ndege ciaku ithatu ni no rikana kana itagwo Big G Big G wa kuria we mwaro wa kuria we mwaro kana gake karuke ngeni karakuire. Oi pole sana brother. Na mundu gwetwo Big G pole sana ni undu wa gutigwo ni kana kanyu mwena mutumia waku pole ni sana na ndirigwa ndono marathi na mbere na gukinyitanira nake mundu gwetwo Big G ni guthoma ndumiriri yake wega nigetha twire kuracemania ku nigetha tukinyitirire njambe ndi ndo amemenya Bigijana ni okite hana tukamita guka kuina ni inaga na iheo nyingi muno na ndona mathiko ni Friday. Yes Kagai Mwea Kirinyaga Kagai Mwea Kirinyaga Friday mwere wa kana kauga kyo karutwo Kifugi Kutus rucine rwa Friday. Pole sana Big G wawe Mwaro FM orege gwiciria tondu ore itha rithiete ri tuikerie twacokereria tumuramure magatheti kana kuona atia niguo hatiribata kuongerera undu ungi ni undu wa kana ka Big G na aria ngothe matigitwo ni endwa ao tukamera poleni sana. Toragio ne kweo miae o amwe na thacia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya totoragio ne kweo miae ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu. Ukienda rwimbo rutwike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *487*.
#73# rũtuĩke kĩrathimo na ndũkariganĩrwo gũkũ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũrenda njie na njie kũrĩ Prachi erutanĩirie mũno nĩgetha one tũbeca tũu tũnini enatu na mũrenda ndĩciĩ. No mũhaka athi ngacemanie na mami wa Prachi nĩguo ndĩmwĩre arĩrie mwarĩ wake, na ona ndathi kuo nĩguo ngũmenya kana Ranbir nĩ anjĩra ũhoro wa ma. Uno akigwa tuturagio niki ni kwiyumia o hamwe na tha cia Ngai mundu gwitwo Sir James Gaithe kana ungeithirie mpendwa ungienda kumenya matindanagia nau ungiona ngwire hakoragwo Sir James mpendwa Regina Anganiwe Kigia Kamande wa Kioi na Ndego wa Homeland uraigwa gwetwa acio ndona grupu grupu yo ngimecaria ri ndungimiaga muno toiga Sir James mpendwa ni Ben Githae Regina Anganiwe Peter Kigia wa Esther na mundu gwitwo Kamande wa Kioi na mundu gwitwo Ndego wa Homeland ndigeithikai hare hothe muri tuturagio ni kwiyumia na tha cia Ngai thino ndi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuyumie ma wakua ngoro na ihenya ri ni uguthinika makiria na Githae ni wega muno kuria Naikuru Githae koina ni biu ni akugoca muno rwimbo ni rwega muno rwa tabia mbaya ndarurikana watu wengine wana tabia mbaya tabia mbaya tabia mbaya tabia rumwe ingi wacokagia tabia mbaya ni tabia mbaya iri kwego kuturaga piwe nie nguga ni undu uriku nduraga undu urekwo ni mundu ucio korwo na kanya ga kwira mundu ri wa mwira ni gwithwa maniuru mbere ya andu ni ni gute giko wi ngari-ini wi ngari-ini kana ni yaku wa mwingi kana ni yaku personal ukoya sufu gaikia nja undu ucio ni gutura kundura ta kironda haya riu ri tuturagio ni kwiyumia na tha cia Ngai ino thende kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya na nie riu rwimbo ru ni rungenagia na ni ruhete mwihoko matuko maingi riu Njoroge ri tuthie ngatheti ya Nation muthenya wa ira minister wa githomo gwitwo Macogu ni araniriire ciana iria ciguthie university na aria meguthie college no undu wa kumakania ni atiriri hena maundu meri ma kumakania. Number 1 ni fithi tondu ikire iguru wa keri ciana nyingi muno itinonania wendo wakwenda guthie na mbere na githomo kia university kana kuria colleges kwina ciana 584 eligible students who did not express interest acio ni andu ingi hadi ciana 800 iria ciekire kigerio 200 ma kindu no cio ciguthie university kana na college aya angi ona kuria ku apply ndanatindanirira uguo ni kuga atiriri ni gukorwo na mieke mingi muno kuria university ini gutikwa gwikuiyuru uria gubati gukorwo kuiyurite itigua ni ta ngari ya gukua andu 28 igikuwa andu 18 hena taru tondu korati katire taru university ri kwina mieke ngiri 23 etana ihuri no na riu ni kuri koragwo ona murutani mathenya maingi muno no riu mundu mwana uria muhinyeririku muno uria umete kundu kwina okia mururu kwi ngaitari ni ureto vulnerable ucio ni aririhagirwo ciringi 8 githomo giake hari ciringi hari ciringi 10 ciringi 8 ni akurihirwo ni yo iretwo scholarship iyo ni tatuge 100% atigirio ararihirwo kila kindu ntararihirwo kila kindu uria nake no mufataru ri no mufataru wa muroro uguo ni rona ni akwenda guteithio ri araheo cigana o ta cio araheo ciringi 7 hari 10 iria angebatara icio ingi cia iguru ekuheo ciironi icio ingi ni gukomberwo nona ni macenjia mutaratara wa tene uraheagwo wothe ukaheo roni rwa help utegutarwo kana kwanyu kwina uhoti kana gutire riu kuriragwo bata wa kwanyu na mabataro maku mundu kiumbe riu ukaheo nona uria ufatarite fia riheagwo ciringi 8 hari 10 agakomberwo ciringi 18 niguo uria ufatarite no tipi akaheo ciringi 7 agakomberwo ciringi 3 mufataru akaneo ciringi 5 agakomberwo ciringi no tare mufataru muno ri tuthie
page 7 akanengerwo ciringi 4 agakomberwo icingĩ riu haria page 7 tondu ni hohoro uyu ugutaririo makiria ri ni ugukiona ati thirikari igukorwo ikiteithĩrĩria githomo kia university na njira itiganite njira imwe ni kuhe ciana scholarship kuheana loan uguo tuiga ukathoma na loan ni ukariha wona wira na aria ange kuheo basari no mwana uria ukuonekana fiu uyu aumite kwa thina muno ri ni guthoma mwana uria ukuoneka fiu ate muciari ndangihota onake mwana ucio Njoroge tutikumute ni witu mwana ucio ni guthomithio ni thirikari githomo kia university no riu ri aria nao matekuona mbeca ici tondu ti othe mekuona ri muciari ehotore to dig deeper niko reragwo ugithigwo apply ni uri uragio ciuria nyingi cia kuonania kana muciari waku ena uhoti na mufati ukorwo mu apply te tondu hena mweri umwe mara githomo kiraje mweri wa kenda mweri ni uturi wenana mafati ukorwo ma apply te nigetha gwikinya mweri cigana. These will enable students to apply for loans and bursaries from August 3rd 2023 to midnight of August 27th kuma mweri 3 nginya mweri kuma mweri 3 nginya mweri 27 mwana ukwenda guteithio ni thirikari agithoma university kana college akorwekete atia arihe apply te nigetha maratathi make makirorwo na heo bia tariu guthoma degree ya udagitari na niyo ngai goro muno kuria Kenyatta University irenda ciringi 612 o mwaka kana kurikia dona tare matugete ne mwaka kana kurikia gucia ne kumireki gucia ne kurikia 612 guthomera kuria Kisii University the same course ya udagitari ne 461 guthomera Moi University ne 612 ni pesa nyingi muno icio ni guthomera University of Nairobi ne 540 guthoma udagitari mundu ucio atuike ndagitari guthoma pharmacy ndirona kuria KU ni 428 uyu ni horo wa dawa pharmacology ugithomera okothio ukuriha 418 kuria Kisii University na Nairobi ukuriha 413 na aria mathomagira ta wira uria wa ndagitari wa magego Irogo wa Peter Irogo wa Shena's Dental Clinic etagwo dental surgery kuriha ugithomera Moi University ukuriha 600 kaina goro atia 12 ni goroi na kiarikia guthoma ri igegwa turihagia atia igegori goroi ni icokaga igucoka ici ni no thomithio u ni igugicoka tariu mundu athomera ndagitari na 612 acoke one wira icio gicokia na miaka 2 tondu kurora andu no marirwara tuta ene atire kiria haha ni ndi muciari ndinge kaya muno tondu kothi ici ri ni icokagia Njoroge ino na ya wakiri ni icokagia ona ngiriha milioni ni gacoka ugithoma udagitari wa Magego University ya Nairobi ni 521 ugithi guthoma maira ta maturaruta ino ni anga ina goro guothe kana raithi eni is the list iyo ndiri goro Jomo wa Nyathiri no ni njagane yaku Kenyatta University ni 653 Kisii University ni 632 ni paia o ni kwa mwaka koguo na icige basi gwiciria ni o mwaka mwaka ni heguki akone mwaka na hakiritu mwaka that means na ta dental thiago miaka 6 na menya ni he kunyitana kidogo ni milioni 4 no ciige aya koguo ri tukinyie hau no taruha muciari muranegena na kaigwa ni mutukanire muciari warauga atiriri mwana wake ri arari na A ya 0.84 kune kugutha ucio afati guthoma pharmacy na medicine no aroirwo guthoma diploma in medical engineering at the Technical University of Mombasa now mwana urari na A no rugoria kwina guoria ngirora hau kienda fio ni ukuona atiriri public university kwina miaka igana ria 30 etiguo turona capacity ni 200
no aria maroirwo ni ngirigana ria 30 wa public university ndona maranjiriria the category the capacity atagacoka tukona kuri aria maroirwo ucio mutumia ndakamake mwana wake ngociago no ukorwo kwina mithenya ile gutiona kwina mathenya neguo private university nacio ri cikona mieke ya 52 na iroire 9 peke yake. Aya tuthie page 4 na Stephen Kalonzo Musyoka wakola Saikuru ajiri ko wita Saikuru kore Kitui Stephen Kalonzo Musyoka tenere ari minister wa githomo na atura mubunge wa gwita Kitui East kana Kitui Central thiko cia ngane mwingi kana Kitui au mwingi South mwingi North ari minister wa maundu ma jamaa bururi kwende ari minister wa environment na kwende ari minister wa education na kwe hindi ari tene fiore organizing secretary wa kiama gia kano ni ria mbere kuigua Kalonzo Musyoka ndamuigua le thukuru te primary ni tene ari okuo riu no gutongoria mwena wa Azimio gucira na thirikari maundu maria marehete ndugamano niguo ni kurathondekirwo timu ya andu 10 andu 5 Azimio na andu 5 thirikari mwena wa Azimio nirikitie gutambura andu ao 5 na ni acio maratongoria ni Kalonzo acio angenia acio angene Opiyo Wandayi uni mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi Eugene Wamalwa uni mutongoria wake magitagwo DAP Kenya Okongo Omogeni uni senator wa kuria gwitagwo Nyamira na Amina Munyazi uni mubunge wa Malindi. Timu yo igutongorio ni Kalonzo Musyoka icemanie na timu ya Kenya Kwanza iria ena Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa mubunge wa Kikuyu na senator wa Kirisho Aaron Cheruiyot acio angi tutieretwo nia miario yo meguthikwaria mbere ya muthuri ugwitwo Olusegun Obasanjo. Olusegun Obasanjo ali president wa Nigeria niwe ukoro hau makiaria agakiuga we utauga sema yako yote nawe toiga nawe toiga toigua na atia timu ya Azimio ri yacagurirwo kiumia toni macemanĩtie Karen kwa Raila mucemanio uria wathiĩtwo ni chairman wa Azimio Council the fourth president of the Republic of Kenya His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta oni athite kugwa kwa Raila tondu niwe tungimwita ki chairman wa Azimio Council nikuo kwarĩirio kiumia mari kwa Raila magicira na magicagura andu acio 5 a Azimio Azimio roiga atiriri maundu maria marenda mareho metha-ini ni maya ngumathoma na githungu taure Azimio mari erenda Azimio mena instructions firm instructions buteno ya tumwa ya Kalonzo hewe yero ikauge kana ikariririe na matikari undu ngitiga ucio firm instructions ni gwathwo marerirwo atia mwathi metha-ini ri mwariririe ki Kalonzo the high cost of living mwariririe maundu megi horo wa thogora wa muturire audit of 2022 elections horo wa kurorwo guthurimwo maimirira ma githurano kia mwaka wa 2022 bipartisan reconstitution of IEBC kwariririo ni miena yeri uhoro wa guthondeka na gumba weru kamiti ya kana commission ya IEBC inclusivity in national affairs haya maigirio thirikari-ini tiguo inclusivity in national affairs moragio kana maigirio neko igirio makoro theinie and respect for political parties in line with our constitution na uhoro wa kuheo gitio ciama cia kiuteti andu ni kurumirira ukiringithania kana wikuruhania na gatiba ya bururi aigua maundu macio ri mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya bururi ugwitwo Kimani wa Icung'wa ri na ndiecia ni uratongoria mbuto ya mwena wa Kenya Kwanza ri ndacaguritwo ngiciria ndirona no gwete ni mwale magwetete wega ni gwikira disclaimer aigua ugu arambururuka aroiga statement iri arutire Juma ri iyo niyo ina maundu maria mekwario gwacemanio maundu macio mangiri ni wish list ni meririria mangĩ ni meririria maria Kenya Kwanza erenda yarie nimo maya ni wega kumathoma me mothe utaurire mwiroreri Kenya Kwanza ni thirikari eroga tukwaria uhoro wa reconstitution of the IEBC koguo thirikari ni itikirite kwaraniria na mwena wa Azimio uhoro wa guthondeka na kumba weru kamiti ya kana commission ya githurano ya IEBC
Implementation of the 2/3 gender rule. Woro wa uria ukoraga ati atumia ni anini kana arume ni aingi thiini wa honge cia thirikari niyo 2/3. Entrenchment of CDF. Uhoro wa guthondeka watho wigi uhoro wa NCDF. Establishment and the entrenchment of the office of the leader of opposition. Ni meguthondeka kimwana thirikari urega ni urenda kubwo ofisi ya mutongoria ya mung'ethaniro. And embedding of the office of the prime cabinet secretary. Ona ni mekwenda gukorwo na kiria itawatia gukorwo na ofisi ya munyabara wa minister niyo kitikire gikarirwo ni mundu gwitwo Musalia Mudavadi kiria kwa ihinda rigitari kinjitirie ni watho. Azimio magigwa macio ti maundu maria mekwenda kwaria no macoke bara mageke maandamano. Haya ona matirathairwo. Acha moigwa mautimo muko rehe metha-ini ri tondu thirikari ndirari uhoro wa high cost of living uhoro wa tirio cina goro maica mena goro ucio thirikari icio tinde twerenda kwaria. Azimio mungigwa mutikwenda kwaria maundu maicio ngoiga ri mucoke barabara mugeke maandamano. No mundu gwitwo icungwa no aracokera kuga atiriri president ni aragwagoire muno nigetha etikire kwetikiria miario no taigwa. Yesterday Kenya Kwanza said President Ruto had ceded much ground for Azimio by even agreeing to have Mr. Obasanjo. Naigwa ginya gwetikira Obasanjo ari atongoria miario ri president ni okiriria giti giake hanini ni ogoka tondira kuria kutiganu wa ceding na yielding. To the page 8 moigwe miario koreto kirio ni mawaziri karigithia a Kenya na ekarakaria a bunge. Page 8 no mwe wale makoretwo makiaria merio kurigithia ri a Kenya na ekarakaria a bunge ri ni deputy president Rigathi wa Gachagua na ma ministers maigana ona aria kuratukana marakiruka maira mao gigatiba. Tuna minister wetagwo Susan Nakhumicha. Uyu ni minister wa maundu mogima wa mwiri ari guthie kundu kuretwo Matisi. Na ndoria Matisi niko ndero ni kuri Matisi igire kwi Matisi e Bungoma na ni kuri Matisi e Kitale. Riu ndi arare ya Bungoma kana ya Kitale na Matisi ni kundu no atake firogu kana kawangware kundu kuhana uguo nikore kogwo ni tari ni ta slum area ni kundu gutari na andu mena upato aju andu batari na besha nyingi ndeto cio doria andu turuta na wira guku George na Collins nio manjira Matisi niko ari guthie kuo akiaria ri ndika negative ta mithomete wega arauga ati we ari ta minister ri uria athana niguo wa muico na ni athana OCS wa kundu kou athamio ati wa maka ini tondu riri Kamau minister ri kuru ni kwa gutuika baffled. Oh yes, I'm baffled and bewildered. Yes, weta mu Kenya minister wa ugima wa mwiri agatha OCS na OCS arari hau akamwira ume guko uthie ku kiuria kiega muno. Haya OCS akwa ruguru wao wa ministry ya interior ni koni professor Kendi kiura igoguo ri it makes sense. Haya deputy president Rigathi wa Gachagua ri nake kuri muthenya wa kiumia ri akira atongoria Azimio atiriri security yanyu igacokio mwa behave thutha meri etatu mwa behave thutha meri etatu ri niguo mugacokerio ki security yanyu tondu thaici Raila Odinga Kalonzo Musyoka na makiria ma magavana na abunge 50 Azimio matire na security ni mehererio hindi ya maandamano. Deputy president Rigathi wa Gachagua koiga wona mwa behave mwage na mitugo miaga ri niguo mugacokerio security no riri Njoroge thome haho taure according to article 245 of the constitution kulingana gicibao gia katiba gia magana mairi make ma 45 na ndeciria bururi wathagwo ni gatiba ndungiruka gatiba ndwathagwo ni mundu uri areciria acha on the command of the National Police Service uhoro wa wathani wa maafitha biraru na mogitiri na yo borithi section 4 states that no person niguo how do you get gutiri mundu may give direction to the Inspector General ungiatha mutongoria wa borithi with respect to employment uria egwika handu ha kwandika mundu undu wigie kwandika mundu assignment gutumwo handu promotion kunenehio kana kunyihio suspension kweherio kufuto kwamba kweherio wira
or dismissal of any member of the service except the CS responsible. Kana gufuta wira tiga ministerial responsible. Na ministerial responsible dia kwira ni Professor Kithure Kindiki. Ucio no tondu borithi erungu rwa Ministry ya Interior. Kwina ma ministers agenao makirukite mihaka yao. Minister wa wonjoria Moses Kuria. Minister wa maundu manaja muratagwo Fred Mutua. Niki nakeka. Na minister wa wira ogwitwo Florence Ball. Ne amware makoretwo magika maundu marakiruka wabici ciao. Taru Kuria ri. Nieriga gwathana uhoro wigie mbembe. Kuria. Wira wa mbembe ni wangu. Ni wa Renturi. Etiguo? Tondu ni urimi. Urimi we kwa Renturi. No ru hakinyiria ni mbembe ikiuma nja wa nanja tondu ucio ni waingira ningi kwa Kuria kuroka mbembe ikigirwo nja kana ikiendio nja. No cie guku bururi-ini ri cie rungu rwao rwa Renturi. Moses Kuria ni eriga kuga Sudan ebomu. Bururi wa Sudan uhurwa na mabomu. Bom Khartoum. Ucio ti wira wake. Eriga kuga gwikio bomu Sudan. Niko gatheti irandika. Ni gatheti eroiga. Niko calling for the bombing of Khartoum. Page 8 Daily Nation. Sudan's warring generals failed to reach a truce. Ate mage yako iguana mahoro na bomu. Uhoro ucio ni watumire PS wa maundu maja ma bururi ugwitwo Korir Sing'oei. Aumire na ihenya muno Njoroge na akiuga ucio ti murugamo wa thirikari ya Kenya. Inu maundu ma moyego no ritu muno koja minister aritie. You see, minister is the source of news. Minister ne thirikari. Na oramenye ne thiadudia ma minister ne tongoragio ni president kana deputy. Minister koragwo ona tika ne ngai mwega tukiga gatiba njeru ri. Korwo tukonere ya tene ri. Njoroge hakire mundu ngiuga ogirwo hau uri na ogirwo tha ici. Na witu. Riu ne ngai watutethire tukiga gatiba njeru iratugitira. Riu no aigwa minister ti mundu wa uguo. Ni thirikari akiaria iyo ni thirikari iroiga riu ndira minister kuga ati bururi wa Sudan wikio mabomu haya umenya riu aria a Sudan mo ni thirikari ya Kenya yoiga kuhurwo na bomu kwao koguo andu acio megwika atia ikwirihiria kwihariria tondu riu matio bomu cigaikio ri kwao na megutua Kenya thu tugutuika riu ri ithu Kenya icon ithu mediator ri tutiagire kuya mwena riu ri ni magikoretwo thirikari ino ina andu mararia makarigithio ria maroiga taru minister wa Ribari ucio reto Florence Bore ri Florence Bore hindi yakwagira mutino haria Lodiani ri mutino wa farafara agire ko irungu rwa minister uriku Kipchumba ni kwa Murkomen athire kuo tathoma uri handikitwo last month Miss Bore last month niha ndojire jira nini go hathoma ore kola mwinde yo hau last month Mr. Bore took charge of the Lodiani Junction Miss Bore took charge of the Lodiani Junction accident, updating Kenyans on the fatalities and injuries from the accident. Despite the same falling under road CS Kipchumba Murkomen kwagira mutino kuria mwana wa Lodiani no alikana mutino ucio uri wari muru ri Minister Bore Florence niwe weraga andu ria kuhana kukwite andu igana mutino kinyete hana mihango ya honoka ne kinyete ha mawira maria magire guko makirutwo ni muru nae wa ministry okui na farafara ogwitwo Kipchumba Murkomen. Minister wa maundu manaja Mutua na akiuga atiriri ati Kenya ni gutuma thigari ngiri imwe bururi wa Haiti magature ni borithi kuu ucio ti wira wake borithi matire rugura foreign affairs makorogo kwa interior aigio ni mararuta wira wa kindiki ni wagiri on such pronouncement would ideally come from the Interior Ministry. Dida wabe thomi uria uyu araugire tathie first column we uge I'm giving an order uthikiririe uria araugire athikiririe merio yake I'm giving an order ni gwathana thana county commandant if you are here I county commander we guku or you can hear me from wherever you are. Kana no ujigwe kinya kuri ongekorwo ri. By tomorrow, go kinya rucio. The Matisi OCS should be gone. Igwe. Ya igwe kama wathie wira urariria kinya kaundu ngituma ona maundu maya ri. Why are you pronouncing in public? Ona agirariri na minister mwenzake kende. Hena minister taratwara andu hena OCS taratwara andu wega kana handu ha gutwira muingi-ini king'ang'a-ini ri uhurire commander itiko county commander ona ni ere waziri mwenzake ni ati utinda agithi kuria commander above
ira waziri mwenzako atiriri he mundu haria utararuta ira wega haya iru minister iru county commander ageciria one irari kindu personal dekumutwara kana dekumucenjia ri no gitigo na egg on the face ni Susan Nakhumicha minister wa ugima wa mwiri hari undu ungi agatura tuigue. That is the question. Minister wa ino yogima wa mwiri hau kamwena-ini ri ni megutuhe njanjo ya korera Njoroge. Murimu wa korera itago kuharwo kanyuria twahota kuharwo muno tondu ni gukura mbura El Nino ni kuratanywo El Nino mweri wa 9 kana mweri wa 10 mwaka uyu na mbura yo yoka ri ya muiyuro ri yoka na giko kingi giko kiu kia korera malaria na itago dengue fever ni tukurwara riu nikyo turendo tuthecwo kabere twacoka tukerwo turore muno hygiene na environment ria turi tondu mbura ino ni iroka kwi mbura njuru muno iroka mweri wa 9 na wa 10 ora tore na Wanjohi niguo aranjirire ati kureko mathabu gukonwo atiriri mweri wa 10 nginya January gukona mbura nene muno ino ya muiyuro ari to mariwa-ine ninge mangai riu ni tuguthecwo njanjo kuma mweri 3 nginya mweri 12 no muno ni ciana 1.5 million cia ukuru wa mwaka umwe guthi na iguru mumathecirie njanjo na nire ya gukundio korera ni gukundio ni oro ya guthecwo ni oro kolera no Kiambu ni kureka kugia kolera na kolera ni uragaga by the way ni kolera ti murimo mwega kuharwo mundu aharagwo nginya agakua mai magathira mwiri turerwo bururi wa Kenya no mwa mabũrũri matano thĩinĩ wa Africa maria marwaragwo kolera muno Kenya thĩinĩ wa Africa ri mabũrũri matano Kenya ĩ hau mamage ni twerwo acha tutire twacio angi riu marauga atiriri andu akura kwa ugima wa mwiri mu Kenya andu ni makuru maji guthomithio kabere uhoro wigie gutharukia mai utananyua kana ukanyua mai matheruku uhoro wigie gwithamba moko na gwithema giko korere rehagwo uhoro wa kuiga utheru wite hygiene korere rehagwo ni giko tikiria ni murimu wa umana na giko na giko kimwe no tuhote kweheria wathi kioro withambe moko na nona covid iratuheire hadafu andu ingi ni tuire kamutigo ka urugu ti mundu ni nyamu nona mundu kimaru kioro arege gwithamba moko no taru nurari kana bicera turonire ya gikomba riu na hure thamba moko wiketia ira ndathira tauni thini by the nderi ogweithia muno ndari hare ya tirumu nderi ogweithia muno andu tirumu geithika ya ciana inoro ni andu ega ni andu ega muno riu he karima keho ga shapu muno ndakona gikuruka hare kianda akira kianda kiu giothe akina giko kiuru muno niguo ngwenda kuga riu giko kiu ri ku ni ku makanika matinda makiruta wira ni ahutia giko kiu ni okane areherwo indathi kana mutungo na tura taitwa minyore ni twathirire tugikirio ni ahutirie giko egukigia kolera koguo ona thirikari citu itherie Nairobi ni kwagiria giko ru onaga ru mundu no areheirwo kindu arie na ga toothpick riu giko kiu giothe nikio turerwo uhoro wa kioro tariu he kundu andu mathiagira kioro iratathi rinyugutagwo utuko flying toilet utuko niguo rikagwo guo oria mwakimanirira handu muri ingi noguo motungata manyihaga makorogo matekota gukinyira mundu wothe uguo tumenye ni kuroka mbura na mbura yo yoka ya kurehe murimu wa kolera niguo gwiciria tukinyie hau ni thaa cigana tuki hau ni thaa 1 na ndagika 2 cia ni thaa 1 kar ikaithimo yako ethire ko iyo no ni thaa 1 ni hindi cihandite thaa 1 cia rucini mwiro niguo tuigaga thaa 1 kar aya Gideon Njara wagio cia ni kwa Nyahururu ri tore nake na Ikuru ndona andika message ni atugeithia akoragwo na afro Gideon Njara gio cia ni kwa Nyahururu good morning yes ni ndero ni ndagitari Paul Kifisho ati mbeca ici tukugwetaga 600 cia urigitani wa guthomera urigitani ni cia o mwaka oni o mwaka we korenda gutuika ndagitari umenye komana kwenda gutuika ndagitari uharirie 600 aikorwo nduri kirathi-ini giki kia mundu wi nokia niguo 600,000 per year riu aikora thi miaka 6 ni 3.6 million ciete milioni 4 nona kiarikia ri ona wira ri icio igucoka na ihenya muno ningi ukwaga guthomithia mwana wiki atia utiri kindu kingi ungihe mwana waciarirwo ri nawe ugiciara ri nduongithia urihe thiri niguo kahathiaga atia mwana githomo kia mwana kina goro igai riria riega ungihe mwana ni githomo ti mugunda ti nyumba ti broti igai riega riria muciari angihe mwana wake ni githomo ni nake mwana kiria angihe muciari kinene muno ni kumutia niguo na gwathika ni kwenda tuteithie your friend uriko Dr. Kamau Walanet tumuteithie handu na wira muno he's my friend
in helped my friend is a help nitako deithia ndemuheithia ra milioni 100 million yeah kama wala net ndemuheithia wera ucio yes 100 million yes naraigerera asha hiyo ni canvassing Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega Tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku *811*343# inorori ni mucie wa aini othe rathimo imwe. Ndenda kuona mami witu Sari arora riu nie no nyingire hana mundu aramuona ucio mwiretu aratwo Silisti na mutumia ogwetwo Janki Paramila gwenda gothio mere maume mathaa mao goko ni mathira. Sheria Housing Cooperative Society Limited riu ni tukureheire Loib Gardens Ridgeview Rumuruti Laikipia County kilomita 13 kuma Rumuruti town. Ohoro makeria hora thimo 0702 902 528. Good. Nice. Reure. Tuingira gatheti-ini ya The Standard. Ucio waka mawala netire. Gutaima wa hingura thimu yaku ni thimu yaku umehinguraga ou. Wa mehingura ri. I will go through peruse. Witao peruse. Da peruse ri. Dona handu hena tenda igirio cia ngui. I will know where you are headed. Reure. Yes. Uhoro ucio wa minister na kumicha. Gwathana na kuga ucia thamio ri. Mundu gwitwo Ndungu egithura-ini andika message auga etagwo collective responsibility in cabinet. Collective responsibility in cabinet niguo Ndungu wagithura aroiga waziri ndagikora handu hena thina kiati akire koguo kuringana na Ndungu egithurai na no maoni make na kumicha ndari mahitia ekite tuga atiriri na Ndungu ne turatikire na uri arauga wiro gikoroti waku ri wina taruka mungeora kaundu karahutia ri ndio nyonagia ginya SMS na doji ya mugambo kuya mugambo ni mahitia tondu kama ucio wala na tino anyarikira message ya ririka na mathuro maheo mawira ri mambire gutwarwo na Ivasha guthi guthomithio etagwo induction na guthomithio ginya uria mundu ari handlaga maundu ma thirikari. Good. Haya, The Standard ndona Charles Gakuone yoka tori uhoro wa air travel atiriri uhoro uyu thimo ni ciahurwa muno kuma Ruraya international calls ciahurirwo president na ciahurirwo Raila mero inyue muiga bururi wa nyumbere thimo staratiga cia ma pressure
mafu-inĩ ya thĩ yothe rĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩ bata mũno makĩria kũrĩ andũ acio a rũraya na andũ a Kenya nĩ andũ a bata mũno na nĩ moĩ bũrũri wa Kenya nĩ strategically placed yes geopolitically bũrũri wa Kenya harĩa ũkoragwo rĩ thirikari cia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno na powerful nations matingĩenda kũ lose Kenya ta America ona UK na Ngeretha ona Germany ona Faranja no mabũrũri mau manene harĩa tũrĩ nĩ twendetwo Ngai atũigire handũ hega mũno arabu hena kaũndũ gagĩkaroke he kaũndũ kaya kareyumĩria hena mũndũ gwĩtwo Putin Putin arenda kuoya kamweke karĩkũ mabũrũri ma Afrika nĩ maranjia kuigua makĩnogio nĩ mabũrũri ma West rĩu nake mũndũ gwĩtwo Putin ageka atĩa akona kanya rĩu koguo athũngũ aya rĩ matingĩenda kuigua kamweke ta karĩkũ kataka rĩu thimũ ciakĩhũrwo mũno ciahũrĩrwo atongoria marehe magĩa na ũiguano gwatuĩka ona maikara thĩ kwaria rĩ nĩ gwĩkwo live streaming sikahurwo ũrĩa magakorwo kũu kamera citũ igakorwo kũu nigetha mũndũ ndakanoe kamera citũ to nginya tondũ ta rĩu rĩ ĩno nĩ tũgoka hau no twetwo nĩguo tũngĩthiĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ o macemania kwaria rĩ he mũndũ ũrũgaga ũrĩa ũngĩ kaga ndigwire ũguo tiguo ndaugire haya nĩ tuona mbica cia arĩa maratongoria mĩario he bata wa kũmacokera no tũmacokere nĩ ũndũ wa mũndũ agĩkorwo nĩ hĩndĩ anyitanĩra na ithuĩ mwena wa Azimio nĩ ũrĩkĩtie gũtambũra timu yao ya andũ atano ĩgũtongorio nĩ Opiyo Wandayi nĩ minority leader acha Opiyo Wandayi ĩgũtongorio nĩ Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka nĩ mũtongoria na ĩgũkorwo na Opiyo Wandayi nĩ wa kũrĩa bunge ĩkorwo na Eugene Wamalwa mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Okongo Omogenio ni seneta wa Nyamira na mũmbunge wa Malindi gwĩtwo Amina Munyazi timu ya Kenya Kwanza tunetwo andũ erĩ thaa ici Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa na Mheshimiwa Aaron Cheruiyot acio angĩ atatũ hekiritwo nduma tuthie page 6 tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji kwĩna athuri na atongoria maruta wĩra mũno wa kuona atĩ Raila na President Ruto nĩ maranĩria ũmwe wao etagwo Oscar Sudi mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na igwĩtwo mũno nĩ Ruto president na Raila igwĩtwo nĩ eri that's a very good position to be in roje ndio gũkorwo ndĩ hau nĩ aragia na eri Oscar Sudi he is said to have been influential in bringing the two leaders to the talking table and brokering a ceasefire. Oscar Sudi wira wa Ruto ni Oscar Sudi mũmbunge wa Kapseret no mwe ndo muona ndu wanjiraga aragio kora kaoria TV ndakona thina no amarehe hamwe Oscar Sudi ndakona thina nao acha athi kwa Raila maragio wega muno athi kwa president taguo gitio gĩake nĩ gĩkwambatĩra mũndũ ũcio ũngĩ waruta wĩra mũnene rĩ nĩ Kipchumba Murkomen na kĩarĩgia atĩa minister ũyũ wa ũkui ona kenda kona thina na Raila acha ũrĩ waigua kĩruma Raila acha na nĩ ũrerire ũrakorire arera president mendogo mũno na president arera president atiriri mũndũ angakamwaka fa kumwarĩria aria na Raila tondũ he has separately convinced Ruto to meet Raila Odinga to cool down the political temperatures. That's a good thing. Mũndũ ũcio ũngĩ waruta wĩra mũnene rĩ nĩ Hassan Joho ũrĩa warĩ governor wa Mombasa tondũ na rĩrĩ gwacemanio kwario rĩ Joho arĩ hau Joho mũndũ ũcio ũngĩ waruta wĩra rĩ nĩ Kimani wa Icũng'wa ũyũ wa Kikuyu onake nĩ aruta wĩra mũno wa kũiguithia president bata wa kwaranĩria na Raila kana tiguo nĩguo tondũ rĩrĩ Njoroge kwaria tikĩ tigo tuashira ni kwendana ni wona ura bururi wena thayu ra kuhorerete kama you don't always win heri mwe caragia kindu gitagwo win-win situation kama ukaiga atiriri reke njogoke tuikaranire giti giki kana tuikaranire kana turianire kumbe Raila Odinga na President Ruto ni makoretwo makiaria mehithite mutionaga inyue ndia kwirire ando takurire ona mundu akihura githuria Ngai ithuĩ takiraga mundu ma siasa takiraga rĩu gwatuĩka ũguo rĩ atĩ nĩ mararanĩria rĩ a section of Mount Kenya leaders taura a section ni kuga gikundi met on Sunday night ni macamanirie Sunday hwaini in Runda kũrĩa Runda in a meeting that went late into the night that was chaired by Kirinyaga Governor Anne Waiguru matagoragio ni chairman ni governor wa kũrĩa Kirinyaga ũgĩtwa ni wa mũmbi wa Igũrũ makiorania atĩ nĩ moigwa nĩ mararia he gũthiĩ atĩa tũkũrora naku manyitana maumaga mũcemanio ũtukũ mũno ũtukũ mũkĩru Sunday ũtukũ makiuga atĩrĩrĩ acha Raila rĩ ndagĩrĩirwo kwarĩrio tondũ kwaria na Raila nĩ like rewarding impunity
itakuga ati ona mundu nĩarikaga ũrĩa othe kwenda na handũ ha kũũrio akaheo kĩheo na atĩ nĩ gacira kangĩgerwo ta karĩa president Ruto no akore akĩgera gacira ta karĩa president Uhuru agerire nĩ ũndũ wa kũgĩa ngeithi na Raila no uririkane atĩrĩrĩ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra ithuothe. Number 2 President Ruto tiwe President Uhuru tu hamwe niguo acio nĩ andũ arĩ tofauti na tikuga atĩ tondũ Uhuru agĩthiria Raila atĩ andũ makĩrakara na njethaga andũ arĩa marakarie ndiĩ ndamona tikuga atĩ President Ruto agĩthia Raila atĩ nĩ gũkorwo marakara ta mau marĩa marĩkuo these are matter of wait and see. Rĩu aya nĩguo amenaguo Njoroge tondũ aingĩ meyakĩte na kũruma Raila ona rĩu rĩ Raila angĩtuĩka mwega rĩ magoka kwĩra mũingĩ atĩa mageka kambeni na kĩhĩndĩ wengĩ ndanyita tondũ mathurirwo mayaka na Raila rĩ Raila acoka mwena ũyũ na kwagĩre rĩ marĩũkaga gũtwĩra atĩa macirĩte wega mũno tondũ matirĩ matwĩra ũhoro wa bara ũhoro wa thibitarĩ ũhoro wa maĩ ũhoro wa thitima ĩno ĩna goro twĩragwo Raila rĩu manyitana rĩ mũgatwĩra atĩa atongoria tondũ mweyaka na kũruma Raila na Uhuru. Very good question. Nĩgo gũkĩario kwario nĩ gũkwa rĩu mũcemanio wekirwo andũ atatũ rumu ĩmwe haya Raila akĩrwo athiĩ State House Mombasa akiuga aca kũu ti neutral turenda tũcemanie handũ neutral president nake akĩgwagwo agĩtĩkĩra akiuga nĩ sawa mũkwenda tũcemanie kũ agĩkĩrwo agĩtĩkĩra agĩthiĩ mũcemanio ũrĩkũ marĩ andũ atatũ rumu ĩmwe kwa governor wa Mombasa aca o kũndũ Mombasa tũtirerwo nĩ o kũndũ marĩ andũ atatũ president William Ruto Raila Odinga na Obasanjo andũ atatũ na nyonire nginya ngathĩti-inĩ atĩrĩrĩ aya matioĩ amwe matioĩ aya matiamenyire nginya thimũ ciao matingĩmenya herai no nĩ tuona wĩra ũrutĩtwo nĩ wa kũiguithania na Oscar Sudi Joho Kipchumba na Kimani wa Ichung'wa nikio ũrona bũrũri ũhoreire ũguo wa Ichung'wa nĩ arutĩte wĩra kwa horera tũtigĩcaria Kimani wa Ichung'wa tũkũmwetha he namba tũkũmwetha nĩgwĩtie namba ciake kuma Gĩthĩga nĩwanyita ũguo niĩ hakwa ta mũndũ rĩ ta mũkenya rĩ niĩ ndaigua ngoro yakwa ĩhoreire Rucio kongere kimbikimbi tũratũrana kĩguoya wagagu kũmenya nĩ nako nuona ruo na kũngĩaria ũguo kwari ũguo mĩaka 5 ĩthire gũkĩaragia kana mweri ũngĩ wa mbere ũthire tukorwo twathũkũma no marauga atĩrĩrĩ tukorwo twagetha no marauga within 1 month maria na marikie biacara na mweri ũmwe no niĩ kono kũge nginya kũndiri ũguo no kũrario mĩaka 5 ĩthire tũthurane rĩ gũkorwo gwa kinya gũkwĩrĩga gĩthurano na tuĩka no nginya IBC ĩgĩthondekwo no reke tuge nĩ wega tũthi page 12 na ririkane page 3 hena story tũrĩrora no tũthiho no twambe page 3 tũthi page 3 hena mũtungatĩri mwaganu nginya rĩtwa perverted Kamau mũndũ perverted nĩ mũndũ ainagani mũndũ mũru mũndũ mwaganu mũthuri ũyũ gwĩtwo aretwo Pastor James Njuguna nĩ tũtige kũmwĩta pastor nikieka tathoma the first paragraph nĩ gũtũma ruo nyitanete kũrathie when Pastor James Njuguna defiled boys nĩguo rĩu kwanja nĩ tũhĩ for the first time he told the innocent victims that the fluid was the blood of Jesus entering and cleansing them guy nĩguo aganagia twana tũhĩ pastor ũyũ agania twana tũhĩ rĩ atwĩra nĩ kũmatheria aramatheria nĩ thakame ya Jesu ĩramatheria agĩcoka akĩhira twana twĩrĩ rĩu harĩa kĩratũmire amenyekeri tondũ cia ngenda thĩndiaga mũtegire nĩ kũhira tũirĩtu mahu tũrĩ tũnini DNA eko tathoma rĩrĩ column 2 kuma the victim who we will call the victim who we call M is the mother of an 8-year-old child. The child born in 2015 was the scientific evidence that nailed Njuguna.
During the hearing, Njuguna Njuguna had denied the first DNA results that confirmed him 99.9% to be the father of the infant. A second one was done and the result turned positive, again sealing his fate. Niriramutuirire kuohwo. Imagine ma aguthire kairetu kau kia nada na kiria na muthi wa icembe. Ati ndayume. Ndeumire. Tathikiriria jaji ule araigire. He is jaji araigire atia mundu uyu niki? He is of sound mind. Mundu ena meciria mega na makinyaniru. Timogoroki. When he repeatedly defied the complainant's hearing together with other children while using religious connotations and manipulations to perpetrate these offenses against the minors. So as such, as such, I find that the two minors were truthful witnesses and their evidence was corroborated with the medical evidence. Yes. Pastor Kimaramari, niekuo huo ni waigua ati okagana maguta macio nyonaga andu makirwaga maguta mugure agoka na maguta mau akahaka twana tuciiga-ine cia tuo cia thirituhi ati ni gututheria aratutheria ni waganu mutheri tuthie page 12 ucio ni pastor muru akuthira maguta macio ni andu ngi matire ndohoro wa guthoma kothi ya warimu page 12 na tuli anini ri iyo niyo kothi ire yendetwo tondu yonekaga wina wira uria ungirwo permanent no rikano ria kwera gwatiriri wira uria uramenya ati we ugutura urutaga wira ucio nginya ugaritaya wira wa warimu ti andu ngimena shuguri na wira ucio riu ndiwe miaka ro karimu makaoimako ciana ici nyingi ro ni igithi college ri ati ngimena fata na kothi no ya warimu no ndinake mwarimu ne tuinete thina wake matuko maingi ona nduthome ona ndiguthomete hau iguru no ndahetwo in the heydays heydaito TTC is why magnet teachers training colleges mundu ora ginya ni kwahakanago mundu aingire teachers training college sigutire na shuguri gutire atienge mena shuguri na guthoma warimu tuthie financial standard page 7 FS financial standard page 7 tuone Mount Kenya governors bank on tech to seal revenue loopholes goko gikoine bia ni ciagwo muno cia kanju riu magavana uria mareka ri marahuthira technology kugitira uici wa mbeca cia muingi ta kuria Murang'a governor iroko kangata arutete wira muthaka muno ne hotete kuongerera mbeca cia thibitari ya county ya Murang'a kuma ngiri 8 igakinya ngiri 400 per day thibitari ya Murang'a iyo ni one entity ugo ni kwa muthenya umwe thibitari ya Murang'a ira igagwo ngiri 300 matwendi icio kangata ne hotete gucinyitukia na technology Kiambu wa matangi nake okite wega muno na technology yarahotire kumia mbeca ciake ironganagia from 3.1 to 3.7 almost 3.7 billion kwa governor Kawira Mwangaza na kiokite wega muno ginya governor Njuki ni marathi magikiraga riri ginya CCTV muthomi Njuki akirite CCTV cameras riu maabitha athirikari waingira ofisi ya thirikari kundu ngiheana kindu haya priority cia gikoyo-ine niki ni urimi girigasha good health ugima wa mwiri infrastructure miako ya mabarabara na manyumba water mai sources of revenues mbeca ciriumaga ku hospital and health services fees ni mbeca ya thirikari yo yaga mbeca kugerera kiria mathibitari business permits waliha biashara ukenja biashara mbeca uri ha kanju liquor licenses ni taru mbeca iri hagwo ni andu aria manjagia irabu na parking fees icio nicio mbeca iria thirikari cia county cironaga mbia nacio na county ciothe cia Mount Kenya ri ciothe utire tigetwo na thutha ohoro-ini waigie kuthira technology kuungania mbeca na guthinga marima Njoroge mbia ni iroraga nyinge muno ta Murang'a ri ciringi ni iroraga Murang'a mbeca cia Murang'a ni irarĩagwo ũru muno that's why kumaria gwa automatirwo mbeca ni iranjia kuoneka tondu no menya wango ni parking no menya urihaga na thimu Murang'a miaka 10 governor ri mwaki wa iria aya governor miaka 10 Murang'a tondu Kang'ata niwe governor wa keri the second governor of county of Murang'a is Irongo Kang'ata na twerwo atiriri aingira thibitari ya Murang'a ikari
irathukumaga ciringi 8,000 o muthenya riu ni marahota kuingiria ciringi 400 o muthenya koguo ni kuroraga 400 maigana matatu ma 20 thibitari imwe o muthenya kuria Murang'a mundu mugeni akiri mihere ohoro acha ndari ha tuthi page ya muico na gatari hinyari kanywa munju na gakainuka kana kanywa geri iri yanywa na mwacemania mwakuhaniriria na mutigakuhanagiriria na mundu tutire thutha utanungaga na marane mehihaga page 40 page 40 ri turona airetu a bururi wa Nigeria aya ni atumia ni atumia bahana arume ni ndu mekirite nguo cia mathako ni airetu a timu ya Nigeria uyu otiretie maruri aretwo Onome Ebi ni kieka ani go celebrate na murata mathaka nake no yari ngucanio mathakite mbere magithaka na Australia makihota nya wira ni marathaka ngucanio ya mwisho ya gikundi kiao na marathaka na timu igitwo Ireland na marathi draw ya noti kwa noti na Republic of Ireland na nĩ kuga rĩu nĩ meguthie gĩkĩro kĩgege gĩa timu 13 iria njega meaning matikoinuka asante so we are happy for the Super Falcons so menye arume metagwo Super Eagles na magetwo Super Falcons asante sana sasa pigia friend yako Kamau Alanet Dr. Kamau Alanet mwambie kazi iko mingi no wageithio ni mucembe Joel mucembe tore nake na iku ndio ri athiyagire na Jackie Gorgeous gaitheka muno na the Gorgeous family na mundu ngidona agitwira ri wa Monica Kariobangi ri moiritu wake gwitwo Ng'endo ri Monica ri ucio rugo wa Monica ri ni arakinya miaka 19 reke tumwire happy birthday Monica Ng'endo wa Monica wa Kariobangi neguo na hatire 18 birthday na hatire handu tuga tene mahitia tongoria acio maracemanitie kana toiga we are not blaming anyone ni maracemaniria tongoria Mount Kenya ni macemanirie maigua President William Ruto ni aracemani na Raila Odinga magitana mucemanio wao etigo ni nyumbani gicirago tuko ugigwo na egwe kona kaundu na hau no mucemanio ona hungu engioneka iguru ri tucui tugurukaga kwe nyina Tatuo macani uramenya bola siniraumire we muri o macani nena muri gwa ndagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu we nduraga tutiga nenda bia transport ne toho hike gutiga tucoka haya nugo ni gatari guku kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate na kirima kero Longonot nikyo kiria kasijara ni weria na guku mbere ciringi 445 mena taito haya ikawage thaka macani magiteirwo jita na tigo guo na maneimbari nimo maya na to guku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga ndagima na kuga na Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111